ta makathitima nä irahorire nä akånjå muthuri nä å korwo wä sawa nä akånjå ria kä å ria njå ria tä ona ngwendete å guo Maina rä nä å iguaga må twe wega tondå indo cia tå nä ciathirie nonsense nä kä kä ratå ma ciana citå kana our brothers our classmates our workmates å rakora må ndå må rä u rå cinä rwathaie na reke ngwire itha ni mena hinya wa gukorwo makiruta wira tondu ni marutaga wira no mbeca icio ona maruta wira ona giko ni turia tunini tuoneka utiri undu bareka naguo ni guthie kuhuthira no ndu cio wina kiha muno tondu kaingi wonaga nginya kihumo tondu ti kuraihu na kurete kana ni kundu tugikurire ni kundu tuonaga icigirira icio banana rwaka dederu kuria kungi guothe mundu wari nginya wa mutigite kirathi thutha ugithoma we wari 80 ari 4 kana 5 ndirakwira taru ona nginya hiyo na makihuragia Ngai mundu ucio arageria gukinya ni mwana munini no ndikimwitire mwana na mundu ucio akurite magego nginya ndari ni maumire ni tondu wa maundu macio turari wo ni ndaru na mundu ucio nginya kiratu ndakigurira nginya irio cia ndacika tondu na njohi ino ranywa ida theri taru njohi cia tene ri no ndi uhoro wacio muno no njurie mwathire mena professor tondu ria gatere ndiro tondu majuite no njugua cia tene njugaga ona kuri cia noragia andu ni undu wa riu ni tondu ina gathi ko ici ri ni kunina karani na mundu na tikese simwe kana igire tuiguite mundu nonsense akuite ni njohi na ogwo tifia ici cia karia ena ingi cietagwo bia weiga na henigi anyway no yakie mwaki nä tå kå må rä ka ndeto ä yo å horo wä Mount Kenya leaders gå korwo magicokanä then nä tå kå må rä ka å teti å rä å ngä å rathiä na mbere tondå no igua rä u kå ratuä kire mä ario gå thiä å no å na demonstration tå gå tå kä ria ndeto ä yo na hena mä ario president araugire no korwo nä tå gå kä aria rä nä tå tiga gå kä rora må ndå å mwe nä twarie nä tondå wa Wanjikå no handå rauge atä rä rä reke tå tige tå kwamba kwaria nä å ndå wa interest ciaku ä twambe tå rore andå arä angä no rauga dialogue ä na bata nä tondå wa national unity nä tå gå korwo tå kä aria maå ndå macio mothe na tå kä å rania harä a bå rå ri å gä kinyä te ngwä ciarä tå tigå thiä Zambia kå rä ma no rakå ra kå rire koguo nä tå gå korwo tå kä ania na professor na må thurite Alex Mwathi tå kä må rä ka marä a maragä thiä na mbere na campaign no ironeka ta irathiä na mbere nonsense rä u ndeto ä yo ndiå harä a gå twerekeria ta bå rå ri no Ngai nä agä tå hete mbura oga nä rainå kä nä wathiä te handå na ngunengeria ngeithi cia kå rä a andå a kå rä a Njikå nä kä ambu Njikå nä kä ambu waä tå ka harä a banana å kä amba toguo kuna andå akumana twä na bamĩrĩ njega må no kå ya Karo na mamu wao na Wanjikå tå ragä na igongona rĩega må no twatambå rä mbå rä gå tambura mũthenya wa Saturday o rä o gå tamburä rwo rä rä u rä wakiga nä materoragä ra rå cinä ndamageithia njamba ciarä kå u njega må no ndamageithia niä ndamakire thiä te Ithanga ngacemania na cambäki aitå kå kå rä Ithanga na njamba ä yo rä twa rä rorire no kå rä Ithanga harä a ndä randäkire må buto å cio ndiä ndärarute rä ngå rora koguo kå u twä na macambäki må no makä ria na kå rä a gwitå the county kå rä a gwa Itanga ndä racemania na andå njeci ya nduthi othe na nä ndamä geithia må no na andå a kå rä a må ciä guothe arä a magä twä roragä ra nä tå kenaga ona å ngä kora andå akwanyu magä gå support na makiuga nä å rutaga wä ra mwega ti å hå thå tondå andå angä maugaga ä tä kamwana karä haha karatå raga haha akä mira koguo tå racokeria Ngai ngatho niguo kireke ndeke må gä thiä na mbere kwaria ciägiä å teti na å tongoria gä kä må thä tabarä ra njega Maina kä humo tå gå korwo tå kä ana na cianda tha igä rä nä kwamba gå ikä ria o hanini mwirari wa Kameme TV makiuga cio nä Maina kä humo må kå makiuna na njång'wa na må ndå gwä two Professor Kagwanja na må ndå gwä two Alex Mwathi nä getha tå korwo tå gä kä runga ciägiä å teti na å tongoria maå ndå no akä igua nä maingä tå gå korwo tå gä gä tabania rå cinä rå rå rwa å må thä nä gå kä amba gå ikä ria hanini å må thä mä thenya wa mwambä rä rio nä tå gå korwo tå gä kä runga maå ndå matiganä te megiä å gima wa mwä na ona tå gå korwo tå gä kä aria må no makä ria ciägiä njohi cio twakä aria horo wayo tå gå korwo tå gä kä aria na njamba ä hau ikoretwo gå korwo ä kä hotaga gå tobora na å kä hå ra mbara ä no ä gwä two njohi no kwa ihinda rä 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 kä nengerie Maina kä humo mwaro athi na mbere na gå tå tirithia ndå gathiä haraya
Atho cia mwanya thengio muno makiria ngonyitio geni oro ringi na nigetha tukorwo tugigetirithania thiini wa ikereka riri kau kairitu ne kakuria ruda getagwo nonsense mwari wa ngethe na ne akora gitutereva wega muno makiria thiini wa ikereka riu ndagiuka haha twina muthuriti Alex Mwathi nigetha tukorwo tugicira mere matatu more bũrũri agithie na mbere na gukigariora na tukiuranie haria tukiri etabururi twina Professor Peter Kagwanja oroho na nitukorwo tugikiunganira meciri gurigi maundu mere matatu mege mainye na maundu mege utongoria no teti ani haha ndakwiria muthenya o muthenya tagwo ndagitari koguo haha tugikorwo tugigitirithania uguo karibuni sana muthuriti Alex Mwathi kwa mengurengereria mwaro kiwe ndagitari ni haha nduke ya ndagitari mururi wa kameme rucini rwega ndakugeithia muno ni muthenya mweru mwathani atuhe muthenya muthaka muno twagirwo tumire nigetha tugithii tukamathe njuga maita maingi kiria kinene muno mwathani aturathimire nakio tando wa mwena uyu wa Mount Kenya ni kwirutira na kumenya ati indo ikionekaga uguo no cio icaragio ni thengi muno kuona andu no marathie na mbere gucaria Keithi nyingi kuri eroreri aitu na muno njokerio na ngatho Media Mix ni gukihea kaida tagaga guka tukiarie na andu aitu. Thank you. Wega muno makiria. Professor kwero atia. Ngi na unde mwega. Joke gucokeria ngatho na timu yaku. Kuona de mwagiriru gukorwo ha kiroko kio muthi. Thank you. Tugicira tugicira keri mwiroreri hari uri unyite ngeithi na tugithi tukirio hamwe weekend yakwa irari njega muno na gwiciria ni kuri mundu ranyotire muno hwai menyerete ko ni ndimwe kanyamu akanywa wa ndina kaudhuri murata wako hala kama wewe mwanzi wale pole sana ya muhutirie ira one na mbura ni yurite you can ni magana guikamba ikamba mana kuria mwingi urotera ku ithagia tupuri na ku reke ngwire ngoretwo kuo riu miaka 20 ti ndona mbura teo ever twenjete tutamu gwende muguru ngori ici na ikayura riu ciurite na igatua riu ngakiona kindu ta miaka 2-3 ina cia Ruto ni arathimwo muno tondu kiria kiramuhingicite no kumuhoe ngocura Bura arehete thina tondu andu mambirie kuriorwa irio cia nda au ni harehaga thina no ngwiciria riu aira no wale mundu mugwaugaga kuonja mburi na roa mwana ni witu na Ngai nikwaga wira maandamano ndiora magithi atina uru tondu ya brand oira itena itheru actually toguroiga ona ndacirete muranga thiini wa wikio actually gwicirathite kindu Thursday na migunda ni mithaka muno actually riu thumu no guo tungiuria thirikari itigirire andu ani makinyirwo ni thumu uria kwagirire ni tondu kungithii uguo kimera giku na twire kiria twire raia Mwathi Professor na mundu ina kanyamu gake tutware mbegu na mucii mbegu tuhe tuteithiriria andu tondu andu moimite handu haraya muno riu na no ukorwo mbura ni njega na maundu mothe ni mega no nduri na tubesha twa mbegu nduri na tubesha twa fertilizer uguo ona tukiaragia horo wa mbura hari input yo nigetha family ciukire governors ta Kang'ata na aria angi muthuri Tinyutu mundu Nyutu ni mundu wako hari Shakaki senator amomithagi Shakaki form 1 na form 2 gatene tutihora twicuma iria cia tene na teacher riu tuga twari kirathi kimwe no nie ni ndarugamaga nake na ikaraga thi so tutware mbegu I think that's very important tutware mbegu na andu mahande manyeni na indo ta icio tondu na nguku na indo iria ingi nici utherema ndu wakirira aria matura-ini tutigatege thirikari ii tondu thirikari there is a limit na muno tha icio ati mbegu muno ni fertilizer yes twiciria uria mundu angionganiria kenyu na kenyu cionagira nda nigetha tugie na fertilizer tugitwariria aciari nigetha tondu no kuo tugiraga kweha
no ya kuririkana mwathi kwa hano ngo tari hende ya covid wa ro thimu ndatoma nayo covid ugakiona kindu marigo na aya tugicoka na ni wega ni tondu ahu twambiriria na gutire mundu mwathi he andu tukugite atiriri indo cia bure ni ciathirire andu ni metikire kuruta wira indo cia bure ri ni njuru tondu indo cia bure ikoragwo na conditions ni wonaga ona andu aingi ona hindi andu mararurungana gikurubu kiria kinene gikorwo gitongoretie ni kuriho makoma kirihwo which means ona mundu aiga maisha make hatari ni undu wa ciringi 500 kana iko ni 1000 na kindu kiria wicariirie nikio kivata to gutiri mundu wa kuria kiuria na uguo gwiciria muragweta he bata muno na Ngai witu na ariko no atuteithie twaje gwiciria atiri andora twi Nairobi ri agiko wina kindu ri o mundu angiruta kenyuri na tikuheana ni riu ni kuhe andu tuge kindu gia guyaka ri tuheane mbegu tuheane kiria kingi no hateithie muno no mundu wothe ikare akimenyaga ungikorwo ni kuheo ni kindu ni mundu utuika ngombo yake you become their slave na ni kioro na tabururi tondu kwa watu kiria andu kuri andu atongu na kuu na ti atongu taburu ta America ni omena thiru ria muingi muno ndu igwa kiria thire wao ni ukinyite $33 trillion $33 trillion na ndeithia andu aitu twiciria atiriri budget itu ya Kenya ri ni trillion 3 koguo mbeca America makombete ni economy itu miaka 10 mbeca turatumira sorry we ta a drop ni ndakena kai ni mwandeithia ngoro trillion None go kuonania ni tondu dole mo ni igana na 25 tukuonania ni maita ni miaka 30 cia bururi cia Kenya which means ti atongu no ni moyo gutumira kiria mena kio kiria makombete magatumira getha giki atia me yake na kio continuously koguo andu itu tumenye andu acio matutua ngombo ni matwira ora tugwika to nio maratuika ni maratuhe no gutukombera Ngai witu katangi tuteithie ni getha twaji gwirutira ni twaji gwika atia ona okumahe ito ni makinyite handu ona makwenda kuheo tumakombithia kwa ithuĩ turamakombithia icio marako exactly thank you no aga muno makiria na undu murugura mundu kwinyara na akona tare we thutha muno koraga urona mbere we thutha kuraihu gugukira we witikie umire bara uthi ukarime uteti ni ukoretwo githii na mbere na gukihiuia ciande na turianga kambeini no mbere yo ri twambe tuhutie cia Kirima-ini prof ni kwari na mucemanio urari kuria Nyeri ni Nyeri no urarehete atongoria othe Mount Kenya athure hamwe na muno makiria batora hari kuhura na njohi ici thumu na ndawa cia kurebia ikinya riria nie ndona riria gagire ni atongoria kuigwa no macokanirire na makoro makiria na mwarimu mbere ya joketi kuria kiuri na tondu mwathi ari kaundu iga haha na gona karikera ati ithuĩ na ithuĩ twina kamweke ga gutwika bururi ungiheka gitio no tumenye ati the othe rĩu tũrĩ ihenya-inĩ bona mwathi ndiũĩ kana nĩ ũĩ harĩ research irekirwo nĩ World Bank na ĩgacoka ĩkabuatĩrwo nĩ number of other organizations ũguo ĩ mũtandao-inĩ na nĩ bata tũmenye atĩ harĩ mĩaka 25 ĩno yũkĩte which means by 2050 na tugukorwo turi okuo tikundu tugukorwo tuthiete 2050 G7 ala twitaga G7 hari group ya G7 no bururi umwe tu ugakorwo ho in 25 years tondu warora mathabu uria mathie na ni hari bata umenye ati China niguo gakorwo ura bururi uria mutongu muno wina 58.5 trillion dollars urumirirwo ni India wina 44.2 trillion ugacoka ugathio hau ukarumirirwo ni United States America ni gakoya gatatu mabũrũri macio mangĩ mothe ni mathi ino itagwo South tika kura Europe ni Indonesia Brazil Russia Mexico na Japan rĩu Germany na gacio maroka na kũ10 for the first time ni tukona African countries cire hau na hao ni hato majerie miari ino tugakorwo na Nigeria na South na kiria na Egypt
mari top 20 uguo tukiuka G20 hari mabũrũri merĩ magathi hau legitimate umuthi gutiri na bũrũri umwe wa Africa we G20 tukoria atiriri President Ruto hari kaundu angika acomore kandi uguo tugakorwo turi one of the top 20s tukirabu-ini kiu na no tuhote na twino hocio ni tondu Indonesia ri 1970 mari thutha witu in fact president wao okire guku agakihoka runi ni Kenyatta 5 million dollars nigetha hote guthondeka transport system ya kwao hindio niguo twari na OTC akamba na mithemba iyo twari mbere muno riu mogikite guku guthoma transport system itu wanyita na riu umuthi ni turamaheroni riu ngwenda tugwete hau nigetha riri tugithondeka goals citu tutigathondeke horo wa kuhe andu irio tuthondeke horo wa gukeria bururi witu nigetha twehererwo ni thina tukamurike miaka 5 ya siasa tukamurike miaka 5 ya siasa na no ngwiraga ni kainda-ini ta gako ni hote kwaria itekuhithirira ni no njire muri gwitwo Ruto arie na Raila amwire atuike chairman wa ABC tondu miaka atuire acomplainaga atuire kuma 1997 92 97 22 27 kiria aragio horo wa server IBC server muira miaka yake inekereire ri atuteithiririe gutuonio agithurano kithuranagwo na tondu Chebukati ni arathire hena gap na meno hoti ucio eri guikara thi Raila atuike chairman wa ABC nongererwo mushara na atuonie nigetha miaka yake tainainekirira uria githuranagwo tondu ithu tukwikite confused tondu gutiri hindi aiganagia ikana hau ni tukwenda hau ni tugucoka riu mauti Kenya horo wa gucokanirira ri nituke tuge no mahote gucokanirira tondu majority andu mari UDA aria ange me Kenya kwanza oguo within the party framework andu no macokanirire no macokane kuri maundu mena kuguo marahithika maingi muno bara iria cikiri kuo cia kingpin hondu kingpin Uhuru ni enda gutuika kingpin Rigathi ni enda gutuika kingpin Mwangi wa Kiunjuri ni wagiro aroigiro na kada guthora gutuika kingpin Moses Kuria is busy na ndaguthora gutuika kingpin ni uthi wetete tondu heri Kenya juina kiareja ruturari aria mari thiini riu acio maracamaniti hau kuri angi mena ambition nginyo taithu tukio tukirio ku tuthiukite tuthiukite migongo ire ya maitu twajerirwo kwa baba witu riu na ithuĩ tugende kuu uguo ngwiciria Uhuru kurega guthura mutongoria uri ungi ukomuma thutha after he leaves office will cost us another 10 years tondu uhoro wa kuga ati ndegwa ici ruwe nginya tuone ria ina hinya tondu gwe hau no twatigeirwo turore ni iri kumira ina hinya andu ni megutitimurana na andu ni mekwaga utongoria for long ungirora uria utongoria wa mbere wathondeketwo akoni hindi ya Jomo Kenyatta atigania na athuri aria akuru akioya nyanake Matiba Kibaki aria angi kiruta wira nao akimagroom Moi ni atutigite ni endire gutiga bururi patigo wa Mount Kenya ina handu horu muno no ni undu wa multi party na gutuika andu amwe ta Kibaki ni menyihirie hakiumira andu Kibaki Haaro Matiba and so on hindi ya Uhuru gutiri mundu woimira tigana macukire muno na ndari mundu atigira ki wathani uguo twina thina wa Mount Kenya wa ituika na tondu gaka gatuikire ati waheo miaka 10 yaku ne yathira na guthiri hindi ugacoka gutuika ati nitwatigire miaka 10 na succession hau ni atutigire handu horu no nake Ruto aracenjia siasa riu tutirari horo wa kabila turari horo wa ki turari horo wa class turoreru andu aitu na mwena uriku ucio no tucokie ngatho ni undu wa kumurika njohi tondu riu nayo njohi no ndukariganirwo there is more to it wali na githungu there is more to it than alcohol let's not confuse ourselves maithe maitu matwire manyuaga njohi no nayo marugaga gutire bururi thiini wa thi utakoragwo na njohi China Malaysia manyuaga vodka wathie Britain acio mari nginya Scottish whiskey wacoka gukata British beer German beer gutire andu matarugaga njohi kiria gitumaga andu mature ni discipline. Do you kana know Mediterranean countries Portugal, Spain,
Italy, Greece. Mwana ambagĩrĩria kũnyua njohi arĩ na mĩaka ndiambĩrĩria kũrĩa kanyamu no nginya angĩnyua njohi wine tondũ nĩyo makũragia thabibũ na ngano nĩyo marĩaga ya mwana ĩgatuĩkio ĩgakorwo ĩndwekie na nĩ ũkuona hĩndĩ ya Jesu andũ maranyua ndibei tondũ nĩyo Ayahudi manyua nginya ũmũthĩ no nĩ ũkũigua gũkĩrwo kĩrĩkanĩro-inĩ ibuku rĩa Amos gũkĩrwo mũndũ unyuaga njohi akarĩo tondũ thĩna nĩ discipline na hau niho tũkũrora andũ aitũ discipline ũcio ũndũ wa mbere wa kerĩ andũ marenda gũtonga na ihenya ũgathondeka njohi cia koroga andũ ũguo Bureau of Standards nĩ yagĩrĩirwo kũrorwo mũno ona ti gũthiĩ mĩcemanio nĩ gũthiĩ mbunge kũmũrĩka standards nĩgetha njohi ĩrĩa ĩingĩraga matũra ĩgakorwo in good health atĩ nĩ kĩndũ ngĩnyua gĩtegũgũthũkia rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ njohi ya cia gũthũkia andũ ũkonaga anake nginya maru nĩ mathũkire ciĩga ciothe cia mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩringwo mũthirimo ume kĩndũ rĩu unaona hau twĩna thĩna nyĩrĩ na for me ndĩreciria nĩ mũcemanio mwega mũno irrespective kana kũrarĩ na maũndũ macio ma gwĩka atĩ gũthiũrũrũka na tondũ obviously report iria ciumĩrĩte nĩ atĩ gĩkĩro kĩa kĩrĩma nĩ gũkoretwo na thĩna ũcio wa njohi na thĩna wa njohi ndũrĩ o kĩrĩma ũrĩ kũndũ guothe no nĩ ũrania kĩrĩma nĩ wĩkĩte atĩa waicĩte mũno na ngwĩciria wahicĩte mũno first of all nĩ kĩũndũ mũndũ gwĩtwo Peter agweta ũndũ wĩgiĩ andũ kwenda gũtonga narua na ndathikĩrĩria report iyo na hwaĩ-inĩ ndahotire gũthikĩrĩria mũnyi wa mũtongoria wa bũrũri akĩaria hĩndĩ yarĩ kĩrĩrĩmbĩ the key issue to njohi na urikane we na Ruto matinyuaga na nĩ maratindĩka andũ arĩa me hakuhĩ nao matikanyue njohi no you can pick it haraka ukona ti njohi nĩ njohi cia ibango na ũgatuĩka njohi iria nyingĩ cia ibango ciko Mount Kenya nĩ ciũĩkaine nũ ũrehaga tondũ nĩ kũĩkaine nũ ũrehaga methanol ĩtagwo ethanol kana nĩ methanol nĩ kũĩkaine nũ ũrehaga tondũ nĩ aheagwo marũa na nĩ andũ 42 koguo rĩ first of all nĩ wega mũno ũguo maracemanĩrie ta andũ atongoria a rũrĩrĩ nĩgetha marĩrĩrie kĩũndũ kĩrĩa gĩtindĩkĩte rũrĩrĩ rũgakorwo rũtirahota kwĩrũgamia tondũ ndiũĩ kana nĩuiguĩte ng'ano nyingĩ cia cukuru nyingĩ itirĩ na ciana ICD no orete mĩrũrũngano ya atumia sometimes ona ũgaciragia anga andũ no propaganda mareka no ũkaigua atumia nĩ maranegena ũkaigua gũtirĩ na ciana gũtirĩ na cukuru nyingĩ itirĩ na ciana enough which means njohi ĩyo ndĩrathũkia imwana tu ĩrathũkia kĩ rũrĩrĩ ruothe gwĩka atĩ rũhuke he bata mũno mateithio nĩgetha meke ũguo na ndaiguire mĩbango ĩrĩa menayo ndiũĩ kana nĩ ĩgũkĩruta wĩra tondũ first of all nĩ civil nĩ agĩrĩirwo kwandĩka by Wednesday list ya andũ arĩa mendagia kĩ njohi ya ibango na ngwĩrĩ nĩ moĩ they know list atware OCS nĩgetha OCS nake anengere kĩ county commander nĩgetha macaria ũrĩa rĩu makũdeal na ũhoro ũcio na gĩceria nĩ tũĩ akorwo nĩ ndawa cia kulevya nĩ ciũĩkaine no ũrehaga ĩni tũtige gwĩka atĩa kũnyua mĩnyonyo koguo mũcemanio nĩ mwega maũndũ marĩa maragĩrĩra me bata mũno tondũ andũ aitũ nĩ magũkĩninwo nĩ njohi but ndĩrahoya mũno atĩ gũtuĩke maũndũ marĩa mararĩrĩirie nĩ makũrũmĩrĩrwo tondũ o nĩ moĩ and everyone knows ũngĩthiĩ Maragwa ndũngĩrigwo nũ mararuga njohi rũĩ-inĩ rwa Maragwa you can miss to know people know na andũ acio nĩ tũĩ 100% na nguo ũguo itarĩ na any doubt whatsoever nĩ marĩhaga a fee nĩgetha marute wĩra ũcio na marĩhaga thigari na mũndũ ũkwenda gũka oke ndĩngũmũtwara Kawangware tũikare handũ tũrore handũ hendagi hathondekagwo cang'a one ngari ya borithi ĩgĩũka ĩrogote ĩthiĩ na ĩcoke ĩngĩũke hwaĩ-inĩ I'll take you there we've seen it aya na ũguo nĩ kuuga mangĩenda no manine first of all mũndũ ũrarehe methanol ĩrũmĩrĩrwo na nĩ indo nyingĩ mũno irehagwo gũkũ ikarũmĩrĩrwo exactly kũrĩa ciaruta wĩra na ũrĩa cieka ta rĩu ndiũĩ kana andũ arĩa mathondekaga juice
factory ciao ciothe nĩ irĩ what meta GMS iroraga nĩ ũndũ wa tax waruta gacuba kamwe tap ndikara record KRA andũ acio metha no maraga gwĩka ũguo nĩkĩ na metha no irute wĩra mũingĩ mũno of course nĩ ĩrahũthĩka thibitarĩ na kũrĩa kũngĩ ĩrĩa specifically ĩrathiĩ kwa foods food related nĩagĩrĩirwo kũrorwo tondũ no poison the whole community bũrũri ũyũ no tũkue one day tondũ tũngĩtĩkĩria certain chemicals cingĩre irio-inĩ citũ. You get the point? Yeah, sure. Yeah, so control is not at the chief's level. Tigana na chief, tigana na DO, tigana na commander. Commander amwe na matiathomete kiria chemistry. Menya ko niki na ki. No, let's face it. Ni matware wira hari uri. Hari ufatie. Yes. Akorwo marumetwo ni wira ni mahe aria makuhota. Aria mekuhota. Exactly. First and foremost, mashipo na sub chief na maria mangi. It is naked truth. Ati tuindo turia makoragwo na tu ni kuriho marihagwo ni andu ariku acio no mahingaga maitho no nao mangirega kuhinga ri ni mekubutwo na mari iguru wamo uguo there is a chain ya accountability to the top wherever top is tondu wako clear commissioner arenda ici uri ungi arenda ici system yo ndingithira na kuria tucoke kuria gitina-ini itimerengerwo gĩkĩngĩ-inĩ tina kũrĩa thĩ tũkũrĩa ndikanohe na example ivo kana ndona torenda kabureki nĩ tweka atĩ reke nyombe ndĩmaririkanie na nĩgetha nginya tũcokere na kũrĩa ira na kuo maũndũ ũrĩa maratariĩ tũkĩonaga naguo ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra nawe no ũgĩtwarĩria mwĩroreri ngwĩraga atĩrĩrĩ mũtũmwe ndũrĩ watũra mũgũnda ng'ũndũ atĩ ũkore mũndũ ũmwe no eke koigi kũu aca na magĩthiria atĩraugaga itũra atĩ kĩbũrũri gĩkĩ kiuga maũndũ macenjirie na mũgogo mũndũ wahingĩrĩria irioko tukĩaranĩria ndĩna ngiri 300 na iria gũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩa thaa igĩrĩ nĩ kũhĩtũkĩra 570 3131 account nĩ mwandĩke kiugo jaza 99 na nĩgetha ngũnengereria ngiri 300 paybill nĩ 570 3131 account nĩ mwandĩke kiugo jaza ĩkĩra 99 na nĩgetha hatarĩ nganja ngorwo gĩkũnengereria ciringi ngiri 300 nĩ mũhotani witũ wa kerĩ kĩgera thaa igĩrĩ cia rũcinĩ na nĩ kĩmanjĩka kĩrĩa tũgũkũnengereria ro haha kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkĩgeria mũnyaka wake ngwĩragwo tamerithĩtie ndakĩrĩa atiga kũhanda athiĩ na mbere na gũkĩgeria mũnyaka waku endo thore twamũkĩre mĩario haha ĩgemanie na Raila Odinga o ũndũ ũmwe na President William Ruto igũrũ rĩgiĩ mĩario na mĩrũrũngano. Mazungumzo itafanyika nje ya bunge, itakuwa wakilishi ni wa bunge lakini nje ya bunge kama ile bwana Kofi Annan, na kama wameshakuelewana hiyo itapelekwa ndani ya bunge kupitishwa sawa sawa. Hiyo ni sharti, haturudi nyuma. Katika uchaguzi tukiwa viongozi na wananchi. Wananchi wamemaliza sehemu yao. Tarehe 9 mwezi wa 8 walipiga foleni, wakapiga kura, wakatuchagua. Hatuwezi kuendelea kuongea tena mambo ya viongozi. Nafasi tulio nayo sasa ni kuongea na kupanga mambo ya wananchi. That is what we must do. Na ndio mimi nawauliza viongozi wote wa taifa letu la Kenya, all of us, we must stand shoulder to shoulder, united, so that we can plan and effect the plans and programs that is going to transform our nation and change the lives of the people of Kenya. And we must stand together. When the elections are finished, we put the elections behind us, we close ranks, we work together for the benefit of the people of Kenya, plan together, roll out our agendas together, and work on the transformation of the great nation of Kenya, all of us as one people. Yes, Professor, dona Haaro athuri acio muno niki waigua nĩ kuona atĩrĩrĩ no harĩa tũkwarĩtie ũhoro wa atĩ rũcenjagia ikinya rwĩmbo rũrĩ rwa ikinya rĩmwe mbere na rĩmwe thutha
rimwe mbere rimwe thutha tutoire hau tuticenjagia kana uthie mwena na mwena kana ukioe moko iguru na kiria tuturago haria twari we are stuck kuma 1997 tukue na ile mambo ya kuongea Kofi Annan nini then halafu hiyo tupeleke bunge hiyo ni inaitwa power sharing na urugara wewe urenda power sharing ndurakenda power sharing miario ne yake urenda riu na maundu maya mothe maroka ni undu waki ati ndondo servers itire cia hinguru na ni weri rwatiriri ni mundu gwitwo Maina Kiai githurano gitu na nikio Uhuru ucinda gwake 2017 watwikire nullified tondu servers icio ri itiani transparent tondu kwina data iraingirira kundu kuriku utwika githurano githirire ki polling station nduthio tucokere haria uthi haria hitu maragwa uthi utare kura iria ciikirio uge ni cigana citari legitimate tucoke uthie Nairobi haria ciatarirwo cia president uguo server ni ta M-Pesa ugikorwo na kindu haria kiria origin yako tiga kuria ni cigana cia ati ni cigana ihatite ku M-Pesa ku theini thie Fuliza wakoni ukuona kindu unakira irathie Fuliza tondu atire fata gutikaga country for granted na ngo Mudavadi aroigaga ira don't take a country for granted tondu ithuothe turi andu milioni 50 gutire mundu tena right yake ukara bururi riku uyu ndugatwika wa gutunyamaria na njira ya riri tondu this is not about Ruto, it's not about Ruto acha it's about us uyu ni witu na ni witu ati ni ithu twekirie kura ni ithu twacagurire aria twacagurire na tugitikania uguo urachoka gutwira uhoro wa server na ni uramenya server itire na kindu there is nothing in the server kana kiaiwo ukorwo kuo servers wa transmitters nitanya mwira etagwo fax machine waiga karatathi haha gekuma mwena uria server no haha karatathi gake haha gatiri kundu geguthie kare ke mwena uria gathi karoro kana kahanaine na gaka urathi kuhingura server koreki urore ciuma wa na ikiria no wiki atia so rugeciria turacokio handu hariku na niho gwiciria Mheshimiwa Ruto arauga wega ati tutige gukua andu for granted andu ni mathuranire na githurano gigithira na njira iyo akorwo kimahitia marekondwo bunge thie audit na ni hau niho ndiraugaga hari hindi ndandikite article Sunday iri ingi ngiuga atiriri twagirirwo gukoragwo na kamwe thutha wa githurano hagakoragwo na forum ya andu othe andu a makanitha andu a mithigiti athomi ta ithui andu a civil society andu atumeme na media na aria angi tugakorwo ni tukianaga kurubu gegwika audit ya githurano gitu kia mwaka uyu ri ni hakirokeire wega na ni hakirathukiire nigetha mwaka ucio tuka improve wanyita tondu undu wothe wina process no nginya gikona audit yayo iyo niyo gap ire twinayo na Raila ngiroti audit turore kiki kirokire ri giki turathuranire thina wake urari ha nigetha tuthie bunge turekebishe nigetha 2027 tutigana cokera mahitia mariku macio no tikuga ati rimwariririe wako kwina mahitia muhumbire rimuheane power iyo ni njira itaroka ki turoka wega muthuriti mwathi kwa ukorwo Raila ne arona tata takwe handu arairo mayo gakosika ndwira mutudio kugwa no gwa cost of kiria living ucio rwa pa kwenda anoko ni kiaro gotha ici kurio teneri mirugano ni thie na mbere miario oigiriaga na mbere siasa ni kiundu kimwe gitari kiega tondu siasa ni propaganda siasa ni kuga ati Peter ni mundu moru na ndikuri kwa kuga ni muru na ki no ingiuga ni muru maita hindi ciothe Peter ni muru andu majigia kuga ki Peter ni muru to the next end andu magatiga gwiciria magate meciria mao na makaga kuona mauri hana makonago uguo Peter ni muru nikio raigua riu gwathio hara igoti ni Supreme Court premo yao yari ya kuga save hingurwo na makihingurirwo no mendaga maheo code ciothe cia system iyo na thiini wa thi gutiri mundu ungikuhe
Tungikuhe code cia kwari ni kuona nyamu yakwa ni yaeka atia is useless. Microsoft ngimwira kuhe code ciake ndagikuhe tondu is a key na andu aria ma supply server ni maandikire no tukuonie process ya server no tutikuhe code uhingure tondu wa twakuhe code icio ni ukuhingura server iria yiku Venezuela iria kule ito ni kiria iyo ni marenderia Kenya tike machine kiu kana ga software kau ni marenderia maicoka makiheo rutha marore andu aitu 51 constituencies marore from 34 iria ciarehetwo physical marore iria ciarutirwo server ine meho ikompeo magicoko constituency ciori magikira higurai mathanduku macio kura igitarwo 51 constituency igituika consistent iria cie mathanduku iria cie hana iria cie na nima hindi ya Maina Kei mathire hindi ingi igoti-ini na makiuria niguo igoti ria tuire githurano githiragire ku polling station survey ya iho nigu collect data iyo ya kuma polling station na tukiona nyamu icio cia mundu gwitwo Chebukati na ndora makimuhete wisdom iyo mamuhire wisdom ya kuga gutuma nyamu icio on the online koguo kwiri mundu wataraga kimwana kimwitwo Elijah Samuel, he's a statistician kimwana narikoro thirikari no ikione tondu he's a very good statistician by Thursday agituhete results tondu we ndikane team ya nene whatever he did the difference yake na ya Chebukati on that Saturday evening gwishi yari only 3% ya total vote cast but the ratios here are exactly the same on Thursday the way results ya githurano tonyamucio ciothe ni ciekiritwo so now if that be the case ni kuonania uria mundu gwitwo Raila areka no ciaca areka. Number 2 hindi ria mutongori wa bururi William Ruto arugamire akiruta statement yari very clear ni moigite ni tureka o no he kiundu giki giake kia IBC keure ni twariririe it was very clear ofere ayanire irugami maandamano mundu wakwa akirugama nake akiuga akigweta maundu macio mangi mothe akiuga ni tukweka ati ni tukweheria ki maandamano no igite mbere maandamano meherio ni president niki ofete discussion ya IBC peke yake na ndoito murore statement yo maundu make IBC peke yake oria ko acceptire kari ki acceptaga. Number 2 ndigwire ru ningi maracokirie maroini macio macokirie ri guti horo irio gutiari kwari uhoro wa gwika atia maundu matuhu maingi ndimete matuhu uheru tha ndimete uguo maingi na no wega na makirugamia ki na ungirugamia maandamano ona offer ni kuonene no accept ki offer wa heo riu ri to Ruto ni aroigire ni maroigire thirikari ni aroigire mutu ni ukugwa to mbembe ni ciaingira uwe 150 riu matikwenda 150 makwenda wa igana ngoria atiriri nde mari thirikari-ini ri mutu wari 230 ri marega kwandamana niki tondu indo tia Kenya mari ya mutu wa ciringi 230 ni minyonyo itari miega na ni minyonyo iguthukia bururi iguthotomia bururi na wahotoma bururi ri mareciria no andu maguteceka ona no maguteceka tondu maundu maguthii magithukaga aikono maguthukia bururi ri uni uguthii ugithukaga no mehe kindu kiega muno kirekikire ona economy ya thi othe igituika ni hana ri remittances ya andu akuma na njari last month irari 48 billion na mweri wa iri wari 41 billion ko ni turongeria billion mugoje cia andu ira katia iroka guku which means he kaundu karekika o bururi-ini uyu tugikaga atia tukihuraga inene riu ringi uguo Wavinya muthenya wa ira ndegwire akira president agikorwo kwaria ni gukurehe thayo Raila Odinga ni arie nae president mwaranirie na nigetha twethe kihonia kia nigetha thayo wonekane bururi na utekane rakinyiririe na aroga Raila Odinga ikara opposition no tukimure ko horo ya IBC ona tukiugaga mundu gwitwo Raila Odinga akiruka bya no rakinyite gikiro kia jaji no gukuritwo ko kwina issues kwa IBC muno tondu na rimwe ona ngirwa githurano kiu kirari o maratengeraga rimwe riria gutukire nirio marathie kuri bunge kugaga maheo mathonga magwika ati o rwigi mbeca andu magukoma ni makuritwo ona rimwe magithie slow thini wa maundu-ini mamwe na koguo actually horo ya IBC ni undu wagirwo kurwo kimurikwo once and for all nigetha tutherie thini wa system yo completely ndungitheria uhoro ucio kihumo
tondu muoroto niguo mundu aroraga muoroto wa Raila Odinga na andu aria maragia muno horo wa IBC ti horo wa kuthondeka IBC harieri ni uhoro wa gutirikia rifari tondu ni muroga mibira muno kigwa mukeri wa Manchester United na kuria kungiri tageria kugweta muvinga omwe tageria gwiciria atiriri njire ya huthu ya guthukia game ni iriku githiti kuringa rifari ungithi wirorere nyamu cio ciragwo WW World Wrestling something ya kuri America mundu urenda gwika kimundu kiamana giekaga atia athinga akaringa rifari gudi akathi na kure ugacoka oka na giti na nyundo na gikuiro akaringa rifari agiukira ri mundu ni akiri atia ni herire riu trick yawe koretwo hindi ciothe ya kweheria mundu wake IBC no coke uririkane andu acio ma chairman ma commission icio mothe makoretwo makiumana mena kiha muno angiona magakua takivoitwo na ndaikarire ni kiha tondu akugererio mundu gwitwo Chesoni na kedi kumuririkana uri atwire riu twina Chebukati na Chebukati ni arutite wira wake okona mundu kuritia IBC ucoke uririkane mabũrũri mamwe ta America na kuria kungutire IBC na kuria kungi na mathuranaga mena democracy mahuthagira system ira menayo umuthi system ira twinayo ati ni undu wa uthindikwo ni Raila nigetha ati nyamu githere itu no utindaga na maundu maya githurano gitu gikinyitie $25 per person yekwo $25 per person icio ni mbeca cigana cia ciringi mwathi turari horo wa ciringi ngiri 3 na mbeca hari mundu per person ngiri 3 per person riu ngiri 3 per person ri uhurie maita ma ora tuikagia kura ri githurano gitu nikio most expensive thiini wa thi ni undu wa IBC na nigetha tukenia u Raila European Union na African Union na observers yothe 2017 moigire ati githurano gitu ni kina goro muno tondu tutira trustana this is not trust no ta trustaga uhuru ahotwo tu akiuga ni etekera ria ahotwo mena ruto kwa tutiagire ngui aria mahotwo matietekagira uguo ri tutige kumurika IBC tondu IBC is just an institution na ndingika urethu tutarenda umuthi turari horo wa Supreme Court na twambirie kumihaka ndoro tukiugaga tondu we wiciragia maundu mothe mathondeketwo nigetha makuina magirire ithuothe twombitwo tukuina magirire tiguo kuhana it's not true ati maundu mothe mathondeketwo maguserve kari wewe atakiri we Ngai no nginya ungithikiriria uria aingi maroiga Supreme Court yoigire githurano kihano IBC ikiuga githurano kihano all the observers with no exception nginya ngatheti cia New York Times Guardian ya Euro ya kiria Al Jazeera ciothe ikiuga it is a most transparent election anywhere in the world tondu oene mataragira maoficini mao me London you can warodi horo wa kiria Guardian ya London koete githurano kiu ona IBC tari ya gweta uguo mwathie kwaragia tondu giataragirwo manyumba nation ni guku na citizen matarire makinya handu makihoria tondu mamenya uria katia karumanwo na andu makiheo riu ambiririe gwika ati muthararie andu magitika bombers meke manage maria wonire hau which to me was a civilian coup it was an attempted civilian coup kirema turoiga atiriri tugika audit njega after the election itari ya power struggle na ya gwetha power ni tuguteithia bururi uyu na audit we kuga atiriri IBC haha na murekebice ciama iria ciekuo political parties tondu hau niko githurano kiairwo ithurano ona gakwandu kiairwo at the level of political parties na cio NGO IBC kiria Supreme Court na we NGO nigato advance democracy itu iyo ni etagwo audit tondu ukaga na ki na recommendation ndioka power sharing teno Raila katia what we need is an audit system not power sharing
Thegio tukoma gwikiria nini nigetha tu cokerere tutirihe ndereti yo na rigi tukiuranie tungithigacira kau rigi Raila Odinga arakorirwo kiuga bururi ukuru hana tene tondu turagacamire wikianga igiri koguo tungiga tugucokerere hau thutha wa Ramadhan toguo arakiuga maundu ma ukorwo magikarite atia mawoni maku na ni metĩkĩrie kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana kwitukira thina wa Facebook kwa Maina Kihumo kahinda gatali coho tukorwo tugicokereria na ngukana 300 iria gukorwo ginengereria muhotani witu wa keri tugathi kurayo. Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuwekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so